ukiri mwega o haria hothe uri good morning mwiroreri wa iNooro TV umuthi ni tariki 5 mweri wa Dithemba mwaka wa 2022 kwa tuingira kimudi kira igwaga kia Dithemba ndemenya cia arutani o theru mari muciti garia maratongoria gwikithia kigeranio gia KCSE koguo ndiramenya twi nawe nginya ria cire handa thaa 3 cia rucini rito riakwa ni Njoroge wa Githiji umuthi na wiki ino yothe neno egi ukite gukorwo ndi nawe tu nigetha tutwaririe tabarĩra na iNooro ci tondu my colleague gwitwoka Kamau Kang'etheni arabirie rutha rwake rwa mwaka na koguo haria hothe uri nawe Kamau Kang'ethenga kwira ugie na rutha rwega twina maundu maingi muno tukuhaririria muthenya wa umuthi mwiroreri wa iNooro TV tukimuramura ngatheti tukona muruna wakwa ugitwo Harun Njoroge wa Maina no tukumuramura nake ngatheti wana cia ndathi na cara na nuthu ithaa ria thaa imwe na kana topikira tukona ithaa ria thaa imwe na nuthu nginyagia thaa igire na nuthu tukorwo na governor wa kuria kaunti ya Nyandarua etagwo Kiarie Moses Mweshimwa Badilisha tugutukira maundu megi uhoro wa kaunti ya Nyandarua thiko igana rimwe kuma aingira wabici-ini kugikorwo ri mwikari wa kaunti ya Nyandarua na hikio ngenda kuria Kiarie Badilisha ajia gutuma kiuria giaku na baito SMS guthini wa studio ni igire inyanya ithaa ria thaa igire no tuguthi kuria micini itu tukona Professor Catherine Gacutha uno arura rugamira kiama kia atarani othe guku bururi-ini wa Kenya kwa corona kiuria ogothe no tukora maundu baingi nginya megi horo wa ciana citu iria cie mucie iria hingite na tungicigitira makiria kumana na guoya no gwatiro korogo mangetheire wa kuingira ikundi tagirire ondu mena kuhuthira dawa cia kurefio kwa ikoro o haria hothe corona kiuria ogothe kurenga nicio ndakwira na baito SMS 2248 ugithi Facebook page ya Njoroge wa Githiji no ukugora hau ugithi Facebook page ya iNooro TV no ukugora hau ugera utere kugera mtandao na baito kana kuri ugitukinyira wega muno ni Citizen Digital App kugithi ni uhota gutwariria na tukoro tukiaraniria nawe Kenya ngure mari gatheti-ini citu gatheti ya Daily Nation ondo mena gatheti ya The Standard na gwambia na gatheti ya Daily Nation iria ratwira uhoro wegie kana ndrekirire urito muno ni uhoro wa thabari ithufagwo ne kana itumagwo ni a Kenya magiri gwetha uboco kuria bururi-ini wa Saudi Arabia kana kuria Middle East nikuo kuria kwa Arafu kuratika a Kenya ingi ni matungitio thina muingi muno mathie kuu magacoka na mathia mehariria ate mathi guthondeka uturo wao gakorwo wi mwegega no magicoka guku bururi-ini wa Kenya amwe macoka me ithanduku na regi macoka me nang'ano ndito na njiru muno cia gutariria mathina na kigiriko kiria managerera mari kuria bururi-ini wa Saudi Arabia macio tukumanyithia tukukwira nginya amwe manathire matuikaire kuria mari ni acio rona hau ta mundu gitwo Stella Nafula Pauline Washira mundu gitwo Miriam Hana Jerry Margaret Ruguru Lucy Waja Lucy Mwanya Ekea Beatrice Waruguru na Masembula acio ni amwe mana thie bururi-ini wa Saudi Arabia kana mwendo cio wa Arafu-ini na matire macoka na utie kuria mari ari angi ni thina makoragwo matungitio tukumenyera rugano ru nwekirirwo rito muno gatheti-ini ya Nation muthenya wa umuthi undu ungi wekiritwo urito gatheti-ini no ni hau kianda gatheti no page ya mbere Raila Odinga akiariria kana gitariria niki moranagia na William Ruto president Raila Odinga raiga kire gitumite kana thina wake na mundu gwitwo William Ruto ni tondu kana na president William Ruto ni tondu woria uturo uthite na mbere na kuongereka na gakorwo na thogora wa iguru wa muturire uhoro wa ati thiini wa murani kana thiini wa guthura atongoria aria megutongoria thirikari yake William Ruto ndanahota kurora andu othe kuringana na makabira mao no ndu ucio ni uhoro tukoretwo kirakaria mundu gwitwo Raila Odinga ndu koretwo kirakaria Raila Odinga ungi ni uhoro wa itanya ria thirikari ria kwenda kurehe mbembe iria ciaragwo ni genetically modified iria tugiga twena githungu na gikuo tugiga cia GMO na akaiga undu ucio nduramukenia na akagenia gwita andu ake nigetha mambiririe mirurungano kana mambiririe micemania ya gubanga mirurungano ya kung'ethanira na thirikari undu ucio ngewekirwo gatheti-ini ya Daily Nation ni ati page 8 ni gukorwo gitumenyithia uhoro wigie mifango ya deputy president Rigathi wa Gachagua ya kwiria kunyitania kirima na gutigira ati andu othe nginya mareganaga na utongoria kana guthurwo kwa William Ruto na Gachagua ni moka mwena wa Gachagua na kibwa kirorio hiki kire kirorio no koro Gachagua na Kenya rebanga ati wona Ruto ehero na Gachagua agatiika president hararo tere na githungu quest for Mr. Mount Kenya leadership linked to laying foundation for presidential bid ugo ni kugatika Gachagua hino ko ni arefanga ati thini wa miaka yukite ona Kenya akorwa giathana bururi wa Kenya hiri karagere gucokaniria kirima no horo wa gucokaniria kirima na kirima bado no kirete Ruto na he andu matendete Ruto acio the mundu gwitwo deputy president Gachagua Rigathi wa Gachagua ni mifango ri kwena ucoro cio ni taririo thini wa gatheti no ya Daily Nation tuko tukumramurira wona twarikia kwena kana guthikwa mohoro maituma ithaa riri undu ucio kana tugithi gatheti-ini ya The Standard na mumare mekirirwo rito
na uhoro ucio wa ngui kana maburo aria marethugunda megie uhoro wa mwena wa mung'ethaniro ondu mwena thirikari maundu maria mekirirwo ngatheti-ini no maraiga ati he kindu kirathii na mbere na kwiyukiriria ukona mundu gwitwo Raila Odinga ni arenda kuhana ta kwenda kung'ethanira thirikari na njira ya mirurungano kaundu keho konekete miaka ina na kimwe kiratura Raila Odinga ngatheti-ini ni ongerera ni uhoro wa the Cherera 4 kana andu aria commissioner ana obanire a IBC aria kwendekithitio makorwo magikio nja na Raila Odinga araiga ati gutiri hindi angitikira andu acio meherio no ungirora nake President William Ruto he maundu athanite ati Raila Odinga enda wika migomano kana enda wika igomano ciake kana micemanio yake ni kuhe ugitiri wa kuigana no nginya thirikari ng'ethanire na uhoro wa unangi wa watho aiko kwi mundu ukaina watho ni akang'ethanwo nake ni thirikari na njira igwete macio ni mamwe ma tuko tukirora undu ucio ngwikirwo gatheti ino ni ati minister mweru wa mathako Ababu na Mwamba ari na wira murito muno wa gutigirira ndianina ngui iria ciekuo ciegie uhoro wa mathako ati kule kwa mathako kwina ngui nyingi kuna mathina maingi muno kwina maundu maingi muno moru makoretwo magitafanio kumwe ucio kana ministry-ini ya mathako na ndigo guthondekwo kana ni gukorwo akioya kihato giake ndatigire ni ahata wega kuu ni ndigwathira maundu macio makoretwo magicokia ruhonge ru kana sector ya mathako na thutha ugithi page 40 kana page ya mwisho ya gatheti ino ya The Standard no tuhutia hanini igoro ciige mathako na umwe undu rio rakiriho nete timu ya Africa ria ni njorua cia gitaro kia Africa Senegal ni maraikirio nja thini wa betika cia World Cup thutha kuhotwo na bao 3-0 ni timu ya Ngeretha ino rari ngucanio ya second round ni kugaru Ngeretha ni irekinyeire kana ni irehotanire ni iretegetire tikiti wa quarter final ire meko magicemania na Faranja ire nayo itarari na tha igithaka irotko magithaka na neighbors ao megwitwo Poland ara maramahotire ona bao 3 kwa imwe ngucanio irathakirwo ira utuko nigukorwo kumenyia maingi muno megie uhoro wa ngucanio icio cia World Cup iri gukorwo igithi na mbere nginyagia mweri 18 mweri uyu wa Dithemba kuria bururi-ini wa Qatar ugikorwo na kiuria kana woni kuri maundu macio ndakwira mwirori wa iNooro TV haria hothe uri no ndumire kiuria giaku namba itu SMS uku thiini wa studio ni 22 ririkana kimia giki na giki giukite tukahinga mweri 16 tafari iNooro cini mwaka uyu tugukorwo nawe na ngakuhoya unyitaniri waku ritwa riakwa ni Njoroge wagithijire kenjokererie na mohoro maitu ma ithaa riri ria thinashara Naniwega muno ni ndu wa gwitikira gutwana ithire kaida uthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. President William Ruto augite atongoria a mung'ethaniro menda gutabania mururungano o muthenya o kiumia o mweri kana o mwaka ndari na thina nao no matikahutie kindu kia muingi kana kugiria thirikari rute wira uria yathurirwo ni muingi. President uria urari mwena wa Embu ni aranyitirwo baru ni munini wake Rigathi Gachagua na atongoria angi a Kenya Kwanza na magitete mung'ethaniro urenda gutabania mirurungano niguo onekega mweke ga kuingira thirikari-ini. Harun Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua matongoretie thirikari igongona-ini ria gucokia ngatho kaunti-ini ya Embu ni undu wa uhotani uria Ruto na kiama kia UDA na ngwataniro ya Kenya Kwanza yagiire hindi ya githurano githiru. Igongona riri rigiuka riri mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga etitie mirurungano ya muingi Jumatano ino na Jumatatu ya muthi wa Jamhuri kung'ethanira na ikinya ria guthuthuria makomishona atatu a IEBC no Ruto na atongoria angi a thirikari maugite mirurungano ti undu wa kwagithia thirikari thayo. So mimi nimemwambia Professor Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watu waambie wanataka kufanya hiyo maandamano. Kwa sababu tumewazoea. Afanya maandamano na rais tunakuomba akubaliwe afanye. Hata tupea askari wa mulinde na atiganwo nake no ndakahutie kindu kia mundu oguo tu andu thithino yawe gitirwo mali yetu hiyo. Professor Kindiki na watu yake walinde mali yetu. Atongoria ya athirikari marauga ni moe mutugo uyu wa mirurungano na maumirira maria marethwo mirurungano-ini. Beanza lugha ya maandamano
na nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Inawezekana? Hata andamane, hata amefanya mikutano 5, moja Uhuru Park, ingine Kamukunji, ingine wherever he wants to make. Don't lose your focus, na usimpatie hata inchi moja ya serikali undeservingly. Tunataka tuwaulize kwa heshima, ile tarehe wamepanga maandamano, wale watoto wao wako Yala wawalete, na wale pia wako nyumbani wawalete, waongoze watu kwa hiyo maandamano. Mutongoria wa aige bunge-inĩ Kimani Ichung'wa nake rĩu aroria makomishona arĩa atatũ a IEBC matigarĩte, arĩa nĩ Juliana Cherera, Francis Waderi na Irene Masit, onao meyeherie ta mũruna wao Francis Nyang'aya, ũrĩa ũratigire wĩra na rĩu ndegũikinyia mbere ya ndundu ĩrĩa ĩrĩ gakũmbwo nĩ president ya kũmathuthuria. Ili tusipeleke nchi yetu kwa mambo mingi, na mnajua yale mlifanya, wale walio waongoza kufanya hayo, ndio leo wanaambia ati mkae hapo watawasaidia na maandamano. Hakuna mahali maandamano itawapeleka. Na riri kaunti ya Meru ĩgũmĩirwo nĩ ngarari cia MCA na gavana Kawĩra Mwangaza, munini wa president Rigathi Gachagua augite ica ikuhĩ mbara ĩyo nĩ gũkinya mũthia. Ni ombi langu Mungu atujalie na amuguze Mheshimiwa rais wetu atumike kuleta amani Meru County. Hapa Embu, Ses Barire ameleta good leadership. Hata Lene Kivuti tumekaa chini, akasema ameondoa petition, aunge Ses Barire. Hapa Tharaka Nithi viongozi wote wako pamoja. Ile shida kidogo iko Meru, na rais na mimi hatuwezi kubalia Meru kuwe na shida, tukose kukupata maendeleo. Kwa hivyo hivi karibuni rais amekubali, tutaita gavana, senator, MCAs, MPs, tukae chini tutengeneze amani katika kaunti ya Meru. Thirikari ikinyereirie ati wira wayo ni kuhuthiria murimi thogora wa urimi, riri fataraitha tani 300 itanyitwo gukinya bururi-ini mwaka-ini ni undu wa mbura ya kimera kia njahi, gwaka ndemu 100 iria ni hamwe na ndemu ya Thuci, Kamumu na Rupingazi o hamwe na Thambane, gwaka nyumba cia thogora wa thĩ 5,000 Embu, gucokereria waki wa barabara iria irugamite na kuheana kigina kia Hasla. Gachagua akiuga gĩtarũ kia Mount Kenya kiri na mwĩhoko na utongoria wa President Ruto na nĩgĩgũthiĩ na mbere guthukirwo iturwa ngũrani thirikari-inĩ, akĩũria kĩrĩma gĩthiĩ na mbere gũthingatithia ũrũmwe nĩgetha wĩra ũrutĩke. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ndoga muno Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte nĩ njĩra cia Google iria ciahũthĩkire nĩguo kũiya gĩthurano kĩhĩtũku na andũ arĩa mahũthĩkire wara-inĩ ũcio. Kugerera mutambo wake wa Twitter, Raila Odinga augĩte mũcemanio ũrĩa mabangĩte wa Kamũkũnji mũthĩ wa Jumatano kiumia gĩkĩ no ũgathiĩ na mbere. Kĩo mũcemanio nĩ wa kũhingũra Akenya maitho na kũmonia ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩratereba maũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Maciwadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kwamba gũtĩrĩria mĩcemanio ya mũingĩ nĩguo kũbe arutwo ibinda marĩkie igeranio, Raila Odinga augĩte mĩcemanio ĩno nĩcokereirie na mũrurumo. Kũgerera mũtambo wake wa Twitter, Raila Odinga augĩte nĩtũĩ ũrĩa mekire, arĩa mateithĩrĩirie na nĩtũkumbũrania ica-inĩ ikuhĩ. Ongereire kuga mũcemanio wa Kamũkũnji Jumatano twerekeire ũrĩ okuo o ta ũrĩa ũrabangĩtwo. Raila Odinga ũrĩa akoretwo mũbari-inĩ wa mbere kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto augĩte muoroto wa mĩcemanio ya mũingĩ nĩ kũmabingũra maitho maũndũ moru marĩa maraterebwo nĩ thirikari, mamwe mamo marĩ kwendekithio gwa kũbuta wĩra kwa makomishona 3 arĩa mareganire na maumĩrĩra ma kĩthurano na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Thengia na mũcemanio wa mũingĩ wa tarĩki 7, Raila augĩte nĩ mabangĩte mũcemanio ũngĩ o ta ũyũ tarĩki 12 mũthĩ wa Jamhuri kĩbaro-inĩ o gĩkĩ gĩa Kamũkũnji. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ndoga muno Masi Wadia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Itua rĩa thirikari rĩa gũtiga arutwo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC
guthoma kana gutwarithia githomo kiao kia junior secondary thukuru-ini cia muthingi gitigite aigithia kiumbe aria marakite mathukuru na itanya ria kuoya arutwo na kigagayo. Thukuru wa Mary Joy Junior Secondary uria uri kaunti-ini ya Mombasa ni mwa mathukuru tamaya mwene guo akiuga ati tondu ni mawakite wirugamitie mari na mwihoko munene wa kwamukira arutwo. Thukuru uyu wa Mary Joy uria uri kaunti-ini ya Mombasa no kionereria kia uigithia munene uria mathukuru kiumbe marekite na itanya ria kwamukira arutwo a junior secondary. Jengo hili limetugharimu kiasi cha fedha ambazo kwa kweli siwezi kusema ni ngapi. Hizo hesabu bado ni ngumu kwangu. No thutha wa thirikari kwanirira ati arutwo a junior secondary megoikara thukuru-ini cia muthingi aria marakite miako yao mathukuru-ini ma secondary matigitwo na kigagaya. No thengia wa ikinya ria thirikari mwene thukuru uyu anyitireire ati mwihoko wake ndukwite ni gukorwo awakite wirugamitie na uguo no aratanya kwamukira arutwo. Na shule yetu inasimama peke yake. Inasimama peke yake ni kusema ya kwamba hatuna wale watoto wa form 1, form 2, form 3. Ni jengo ambalo lilitayarishwa kwa sababu ya wale watoto ambayo wanakuja grade 7. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo limeharibika. Watoto tuko tayari, walimu tumetayarisha, we have done the recruitment, na kila jambo ambalo linahusiana na huu mfumo kwa kweli tumejitayarisha. Private schools tumejishughulisha na tuko tayari. Kama unaona jengo hili la safari tumekuja hapa kulifungua rasmi. Unaona sisi kama private schools sote tuko tayari. Mary Joy ako tayari, Royal Junior ako tayari, Kisumu wote wako tayari. Kama sisi private schools tuko tayari kupokea watoto. Mwaka wa thukuru uyu ukinyaniirio ndu atio na arutwo aria mari na mawathe no mahote guka kuo kuona ni guthondeketwo kundu mangigerera no huthu. We are putting up facilities that are acceptable to all our children, even to those who are having special needs. So we do not in our systems have something that segregates or discriminates amongst the children. We take them equally. If you look here, you have seen when you are walking around the steps, the stairs, kuna ramps na kuna zile za kutembea. Igongona-ini ria kuruguria thukuru uyu ni kuwaigithia kiumbe ruhonge-ini rwa githomo maugite thirikari ibatie kurora arutwo othe maiganaine mateguthutukania kana ni ya thukuru kiumbe. Ngiribotera iNooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Maofitha rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi ni mahingite irabu itiganite kaunti ya Nairobi iria itarathingatithia mawatho ma kaunti. Irabu ici ihingitwo hindi ya mungururio uria uratafanirio utuko wa Jumamothi gicini kia Embakasi na Kilimani uria ukite thutha wa Governor Johnson Sakaja kuga ati aria mateguthingata watho irabu ciao ikuhingwo na moerwo makinya make watho. Maswadia nyacoka ringi na rugano ruru. Which means now there should be no music. Mathaini ma utuko wa Jumamothi ni mucemanio wa maobitha ma borithi magitaririo mubango wa gutabania kwa mungururio wa ene na endia ma irabu matura-ini matiganite igicigo-ini kia Embakasi na Kilimani Nairobi. Thutha wa ndagika nini maobitha aya magekinya cienderi-ini cia Njobi na Ikeno guku magekabirigiceni na kunyita aria matakinyaniirie mawatho ma gukorwo mabingite irabu gukinyira thaa 5 cia utuku. Aria marekorire mutego-ini uyu gutirari na ibinda ria kwaririria amu maraikagio ngono ona matekubeo mweke wa kuria kiuria. Tulikuwa tumeshafunga everything, wanakuja past time ndio wakuja kushika sisi, haina shida, waendelee tu. Ona gukirio uguo kuri marageire na mweke wa kwethara borithi makigena ibinda irito ria gutengerania na undumaini. We had to get revelers out of certain premises and close the same tonight. We have closed Egesa in Umoja as well as Barizi in Dono. Bende ya mungururio uyu irabu itiganite ni irabingiro makirigiriro kuthitangwo na watho wa muthubari. They will be charged with the county bylaws. Together? Yes, they are the ones who will prosecute the cases. County laws. Yes, the county laws. Maya mokete thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja
kuruta watho wa ati gutire kirabu kiagiriirwo kwendio bakubi na cikaro cia andu na inegene ria rwimbo riagiriirwo gukorwo riboretio gukinyira thaa 4 cia utuku na gukinya thaa 5 cia utuku irabu igakorwo ibingitwo. Ngiribotera iNooro TV, njetago Masi wadia wa Muriithi. Nega muno Mase wadia wa Muriithi, na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri. Mohoro mangi nona ciehanda thaa 3 cia rucini. Wathi na mbere kweta freno ya iNooro rucini haria hothe ori. Good morning, na gakena muno ni kumenya ati ni twaranire na nie, ona ndiramenya ndakwira Ngai ni mwega no kunjokeria wi hau uge hindi ciothe, na ningecoka kwira hindi ciothe ukagea Ngai ni mwega. Umuthi tugutwarana nawe, reke nyambe thome ndumiriri iria utumite cia kwarahurana na guthoma cigana he mundu ndirana aranjira etagwo atia Njoroge horo wakwa ni mwega, ni ndendo kambita twariria maundu matiganite kuma Embu. Mundu gwitwo Charles Success to Kifirigwe Girls Secondary School ni Michael Jogwe Kifirigwe. Mithamo wa Ndudu tuko pamoja, kana wa Ndudu tuko pamoja kule Kigumo Kirinyaga. Mundu gwitwo mundu gerajira ino niko gera namba itu SMS ira 2488. Ngeithi nyingi kuma uko Ting'ang'a ni Wajeri wa Things, ngeithika muno Wajeri wa Things wikuria kundu gwitagwo Ting'ang'a. Mundu gwitwo Simon Dirago wa haria handu tagwo Ozone arajira atiriri, arajira guku Mathare North Area 3 kugutikoretwo na thitima for the last 3 weeks. Ruku kwa biashara kule Mathare Area 3 matire na nginya fridge ciao ni ciathukirie iria ciari theinie, gutire kindu ciranunga kununga kwanja fridge giikarete itekuhutio gukoragwo gwikoru muno. Ucio ni mundu gwitwo Simon Dirago haria Mathare Area 3 Mathare North Area 3 nake nginya security ni mateithiririo andu acio kumwena ucio ugwitwo Mathare North Area 3. Aya mundu gwitwo Mrs. Maringa, morning, good morning. We thank God for the gift of life. Twacokeria Ngai ngatho ni ndu wa kiheo gia muoyo, na tukaiga ni wega muno. Kenya turenda kuina rwimbo rwa thayo oni Mr. and Mrs. Maringa mekuria kurutagwo wa muini ni kuria kurutagwo gitari. Aya mundu gwitwo Tina Maina Christine ngeithika muno tena nina ekuria muthenya wa Saturday no kanjira ni wakenire muno no gatira tugena thayo na tugiga kibali kia Ngai kiroto kinyira ithuo the favor of God be with us all. Mundu gwitwo Pastor Kuria man kushika ithika muno ndakuona no ajira ona we mitambo-ini, na mundu gwitwo wadora gaithika muno urajira Ngai ni mwega hindi ciothe. Asante sana. Mundu haha ndona arajira mwalimu Macharia wa gicagi-ini kuma Muruka Kandara arajira geithiria twiritu twakwa ni Miriam Shiko na mami wao Grace mekuria keno na makoretwo mari me fans a iNooro rucini haria hothe ori fan witu kana shabiki witu wa iNooro rucini. Asante sana. Geithira Facebook ni gukora mundu gwitwo Alice wa Ngari ni geithika muno, Lion J Mutonga geithika muno, Njuguna wa Skywing geithika muno, ni ndakuona muno wikuru witagwo Skywing Kawash. Haya mundu gwitwo Chai ya 10 wikuru witagwo Joma tuko locked. Jackin Mwagi wakwa Ben geithika na Daniel Jamuhuri odumwe na mundu gwitwo Janet Kifi gwe kanda gwetarĩtwo kũrĩa rĩagĩrĩire wikuru witagwo Isiolo Town. Salimika sana Janet Kifi. Kandi Kifi hiyo gatinia kana ni Kifi ogwo riandikitwo niguo ngurithoma. Tabi Jerry gethe korega good morning na mundu ha urajira ta Susan Kuria kana Su wa Kuria urajira jara huria family ya Kuria Komo mekuria Royal Dam na Chiamani Buru wa Mobi thoko ya Githunguri na ndari ku mwena ucio akahunira na ngicemania na mashabiki ma iNooro mwena ucio Su wa Kuria mwena ucio akahunira na ngikionera ndemwe ya Ruiru wega piu na ngiari na mashabiki mwena ucio na ni wega muno ni andu wega muno ku mwena ucio ya Githunguri geithika inyuothe kimurutio itegucagura onao magika ni mugeithika na radio wa Mathai geithika muno ucio watwana uraigo heanirwo pole kuri andu wa Mazeras ni gutigwo ni dadi wa pole sana mundu ngi urajira etago ucio watwana kuria aratwira present kuria Kiganjo mena Elijah Kimani wa Kandara. Asante sana Tabi Jerry na ndukigeithikire hau na mundu ndona haha arajira etagwo Lion J Mutonga Sadingson Bro ndugire geithika na kama we mpesa odumwe na mundu twa Free Mwangi baba Mario geithika urajira atiriri geithiria mutumia yakwa etagwo Gladys Jerry guku kundu gitagwo Keno Esther Gashukira ajira ugeithia kama na muthuri wakwa Joseph Ng'ang'a na ciana nicio Joy David na Yune na Kevo na tucucu twakwa mekuria Ruiru Murera nigetha na magakigo ni make na muno ni gukorwo kana mari mitambo-ini. James Derito ona geithika ndakuona urajira we mitambo-ini mundu ngi mitambo-ini Dondo wa Muruka na mundu gitwa Karomso
Paul urajira good morning no kaiga ni kwega Peris wa Ruguru geithika muno urajira atiriri good morning Njoroge Githinji from Githunguri Kiambu asante sana ndo thia Githunguri kia Wairera na mwanyera mundu gwitwo Jawa Wairera no akuu na ritwa reke ritanagio na Githunguri kiga Wairera geithika muno haya mundu gwitwo Paul Maish geithika muno morning Njoroge tuned sana mundu gwitwo Gatura Gatanga na njoke thi haria page kana horia SMS cito cia 22488 kama une mase kumandirango kana he kumandarugo kama ari rutha rwake rwa o mwaka na arambiriirie muthenya wa Friday kogwo ni nginya January mundu gwitwo mase kumandarugo arahura muriithi wa Kang'ara na mashabiki othe ni maina wa Muna kuma Kifuru kuria county ya Kirinyaga Njoroge geithiria ithe wa Karwe kuria Kongo ya Mombasa haya arahura muriithi ucio ndakoro ndathoma message yake na mundu gwitwo twi hamwe muno na ciana cito nisio Benson Gladwell Lenson Wilson na George gethi nyingi kuma guku Ting'ang'a ndakoro ndahutio yaku mundu gwitwo wa Jerry wa Ting'ang'a ririkana muthenya wa muthi ari mweri 5 tuko tukora horira kana tukurehera fatare no ya iNooro rucine twina mundu gwitwo Haron Njoroge wa Maina here nyake ndawa njuguna ndukigeithike wi kuria kundu gwitagwo mwena wa Muonyo kuria Thika na ungiona mundu gwitwo nyina wa Ngeci na ciana ciake wasalimie sana magi wako mugeithika muno Embassy Murang'a uregetwe hamwe muno na mundu gwitwo Lois Jiengo Mike urajira good morning from Jikaze kuria Laikipia County be wa Macha nebe wa Machaka na nebe wa Masha be wa Macha rajira wiko ndugitago Machakos geithika muno na Shakira Paul rajira wiko makonge nithika tuko pamoja sana odomo na mundu gwitwo Kate wa Gataga ni ndio na mundu gwitwo Haron ne kwiharia haria nigetha nake ingire haha tuhote gutirithia hau hange na mbere nigetha tuko tukimuramura maria mari gatheti na mekirirwo urito gatheti-ini no hutie andu aingi maiganona ni ndio na andu aingi matumite ndumiricio cia kwarahurana Gideon Jarawagio geithika Masha wa Wairimu geithika muno na ndakoro ndageithia murata waku muno na murata kwa ogwetwo Jawa Wairera geithikai inyuothe mundu muri ari hau haya mundu gwetwo hi Mr Njoroge na guku gwethe tu iNooro TV ni atia ni tauko kumagwo ni Meja Samuel Wang'ombe wegatumbiro kuria Tetu mwena wa Nyeri haya George Mukafu akayore geithika muno wikuria kundu gitagwo Karatina urege Karatina ni kwega fiu asante sana hosana waku tusumo sakuthitu hamwe muno na bururi ugikura ni uri wi manene acio ni ndona mundu uri rauga ndigwiciria ni ukwandikagira mundu Keva Evans muini wa kule kurita kamwagi ndigwiciria ni ukwandikagira no wega ndakiona ndumiriri yaku tuned nikiwa Meru County jitagwo Kamau wa Karani geithika muno wiku mwena ucio wa Meru na ndothe Meru tumere muga na ndimwire na nyumuga gicokia kana ndimwire mugeni na nyindi amenya muranjira muga haya ndera tucokererie na gatheti jitagwo Njoroge wa Githinji ndakwira tugicokeretie ukona mundu ta Haron Njoroge wa Maina nigetha tuko tukimuramura maria mari gatheti-ini cito ciari gatheti ya Daily Nation odumwe na gatheti ya The Standard wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni ndakwira tugukorwo tukirora maria mari gatheti-ini na thiini wa studio. I'm joined by my colleague ogwitwo Haron Njoroge wa Maina. Haron kwana atia? Yes, Njoroge wa Githinji. Hello, good morning. Good morning to you. Ndĩrera Joana atiriri ni hakuhĩ njũkĩrĩre bara nyanga ndeharĩrie itokĩrĩte wokĩrĩra gũkũ mathaa macio rĩ mo ti mahũthũ gũkĩra na ngamwiri ndukoragwo umbitwo uguo ni mung'eng'anaga biũ no njuge mwina Kamau ri na Joan na timu yake ri gukira ku ni kwirutira we ni tukoretwo tugitia hardship allowance no horo cio ndiramenya ka ukinyete vetting process kana hari ukinyete na gavana haha ri na niyo makona ikigina ri bas kabisa ndio twarore ngathi kwa other sio hanatia ni ndi uru yes maundu ni mega biũ to kurakiura no kuraura ibra ni yurite wega ni ringite kure kwa nyira ikipia rikurite ni kurite yes kundu kuingi
Nation gatheti ya Nation turajia nayo yes na tukera andu atiriri makimihuthiria uria bati niguo na to conserve mai by the gaka nikaida kega muno wa kurora mai no atiriri Harun mwaka uyu koretwo hana atia by the kiuteti na maundu maria wonete mwaka uyu ri ni mwaka guo ukoretwo na ndui mwaka uyu tukoretwo na ma president meri aya kweli tukoretwo na ma president meri na ma deputy president meri na dudu ya minister dudu igire cia minister ma PSs ikundi igire so tukoretwo tuina mogaruruku ni mwaka utonekaga kaingi wonekaga after miaka 5 niguo na bado kuri na bickering ni kuri na nitugotukora mabega ko gatheti ni ya The Standard muno no tuketwaje na gatheti ya Nation kuri turero horo wa thabarĩ iria itumagwo ni a Kenya magithi gwetha ũboco bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kana kũrĩa warabu-inĩ na kũratuĩka kaingĩ mathiaga makĩenda mũndũ imaga gũkwena mwĩhoko mũnene mũno mũndũ gwĩtwo Harun wati wathi kũrĩa Saudi Arabia ũgĩcoka ũgoka wakĩte broti kana ũgũrĩte broti wĩ na maũndũ manene no ingĩ macokaga na kĩrĩro na amwe mathiĩte na maticokete ngona tandũ ũcio rona mekĩrĩtwo hau gatheti-inĩ they went and never returned niguo ati gukoragwo na ayuthi magana maingĩ makoragwo makĩigua kwĩna mieke ya mawĩra na kũrĩa mabũrũri-inĩ makĩria ma Kiarabu no magĩcoka gũthiĩ kũu kana mathiĩ kũu mwisho amwao ona maticokaga kaimana angĩ macokaga me ithandũkũ niguo na angĩ magacoka mena wonje wa tene na tene no gũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ ona thengia ya gũkorwo nĩ gũkoragwo na mĩario mĩingĩ na gũkũ nja irera andũ abei mutige gũthiĩ kũrĩa kana mũgĩthiĩ kũrĩa rĩ mũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ andũ aingĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mahana gũkũ bũrũri-inĩ kwaga mĩeke ya mawĩra na kĩrĩ matiendaga gũthikĩrĩria mũgambo ũcio na icio ikundi ingĩ igoka ikamahenereria na mawĩra ma naihenya mũndũ akaga gũbundithio mĩikarĩre ya kũrĩa rũthiomi rwa kũrĩa mĩtugo ya kũrĩa ndũĩ andũ aingĩ ona matimenyaga atĩ kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Kiarabu moĩ mũruti wa wĩra wao nĩ ngombo ta ũrĩa maandĩko maugaga actually ũgĩthiĩ page 2 ya gatheti nĩ ũkuona ũrĩa maratarĩria tondũ tũratarĩria mũndũ wa mũndũ ũmwe ũrĩa ũgwĩtwo nĩ tũrero mũirĩtu ũmwe ũgwĩtwo aretwo atĩa hena Njeri kũratuĩka mũthuri wake aretwo Jackson Karanjari arauga ati etĩkĩtie mutumia wake rĩu ũyũ hana Njeri akuire akigeria kũra kũhũthĩka ũru kana gũikario na mũikarĩre ũtarĩ mwega kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia heno ngĩtũrera ũhoro wake atĩ mũirĩtu ũyũ andĩkĩtwo wĩra kũu mwena ũcio etagwo Jumwa athire Saudi Arabia December 2021 ona ndaikarĩte mũno December nĩ last year athiĩ akĩruta wĩra kũu mũthenya ũmwe boss yake akimwĩra nĩ ngũkũraga ndĩro marikite yake nĩ ngũkũraga we akĩhũrĩra agent wake nona agent ara mamũtwarire now the problem yũkagĩra haha matiaga thimũ agent nĩ arĩkanĩire agent ndoyaga thimũ rĩu akĩũra ora harĩa athire he kũndũ gĩtagwo Sakan na gũtirĩ kĩndũ metigĩrĩte gũtwarwo ta Sakan nĩ harĩa holding area for deportation mwathimo kwanja watuĩka harĩa akamũgate komũ gatheri for 3 times a day na ndwĩraga kũrĩa tondũ kwa kũiga muoyo rĩu mathĩna maya maturanĩrwo na mothe maturanĩrwo nĩ magunĩkire tondũ mathiĩ kanyamũ kagĩtagwo Sakan rĩ makorire andũ angĩ maikarĩte kũu na makĩrehwo the deportation kũrehwo kĩa hinya bũrũri-inĩ no kĩrĩa kĩramaturania atĩ me ndege-inĩ rĩ magĩkinya JKA rĩ mori andũ angĩ mena t-shirt white magĩthiĩ kuo mathĩna-inĩ o macio na tukoretwo tukimona muno nginya mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria magakorwo ta rĩu ndĩrona Nelly Jelagat ati mutambo wa social media nenda ici tuhũthagĩra ati nicio cia mũteithũrire tiga nicio ndoĩ harĩa ngĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ maũndũ mekĩrĩirwo haha no gwĩ kĩndũ kĩmwe gĩkuo kũndũ ta mabũrũri ma Arabu twaria merĩa ĩho mabũrũri ma Arabu kwĩ andũ makĩria ma Kenya 100,000 no maũndũ kũngĩhũrwo ũmwe kana kũhũrwo andũ anini nĩguo ũndũ ũcio wĩkaga atĩa amplify no kũrĩa andũ mathiĩte kuna maga succeed na makaima kuo mena ũndũ mwega rĩu mũndũ agĩthiĩ nĩ kwenda amenye nĩ agent ĩrĩkũ wa mũtwara kũringana na ngathĩti ĩtarĩirie acoke amenyeke athiĩ atĩa gĩthirikari tondũ minister ũyũ mwerũ ũgwĩtwo Florence Bore wa Labour araigire atĩ nĩ egũtigĩrĩra andũ arĩa maikaraga kũrĩa mabũrũri ma nanja nĩ marorwo na mĩrorere yao ya wĩra tondũ tarĩu andũ arĩa aitũ marutaga wĩra kũu mabũrũri ma nanja ndũngĩmaringithania na Filipinos mathi kũrĩa bũrũri ũcio rĩ thirikari yao nĩ yatire cold bargain marĩhwo wega na marorwo wega rĩu tuoneka ta twĩ ngombo toguo watarĩria nĩ thirikari rĩ no na andũ aitũ nao rĩ tũmere atĩrĩrĩ ndũĩ andũ nĩ mendete shortcut mũno correct nĩ kũrĩ ta rĩu ministry ya Labour ĩyo ya Labour na ya Foreign Affairs maũndũ ma nanja rĩ nĩ cikoragwo na rũhonge rwa kũrora andũ acio marathiĩ nanja ũtanathiĩ nanja rĩ ũkamba ũgathiĩ kũu ũgathomithio
muikarire wa nako ni mathomithagio no makinya kuu ri agathia kahenero ni Kenya aria maikarire kuo tene makamwira atiriri urarihwo atia niwe uikaraga kuuma akaima agatiga maratathi make na kuu oka na uko janyitwo ni borithi gukoragwo ari horo munene muno na ni horo muritu muno page 4 gathete thikire cia siasa na kura ni uiguite kwina mucemanio urabangwo ni andu a Azimio matongorete na Raila Odinga muthenya wa gatatu kiumia giki nigetha mabange mirurungano imwe iria ka coincide na thiguku ya Jamhuri muthenya wa Jumatatu kiumia giukite. Raila Odinga ni aratariria thina wake ri twathoma hau ri thina wake na Ruto ri uraimana na ki arauga kana maundu maingi maria arauga manene ri arauga ni uhoro wa thogora wa muturire gukorwo wi iguru niguo akauga ati wamuranire uria wikitwo ni thirikari ndundu-ini ya ma minister guka andiki akarua ma ministry na honge itiganite aria mathiete na mbere na kwamurwo na matirikite ri ati gutire na uiganania wa ndorere bururi-ini na agacoka agatetia uhoro wa thirikari kuga ni kurehe mbembe iria kana irio iria cia gukuria na uge wa science iria cia GMO niguo na no agicokete akauga uhoro wa gukorwo ni arona ta thirikari ina guoko thiini wa kuhagura ma commissioner ya ana IBC aria ndigwa ri turamongerera tukaiga obanire commissioner ana ugithi page 4 ni gutaririo maundu mangi mau agweta na mamwe agweta na mangi maingi ta failure to provide interest free loans as promised during campaigns ti gucia mareciregia hustler fund gukorwo itari na joherera haya ethnic imbalance no amigweta muno na kindu kingi gikiritwo haha kigwo arbitrary sacking of civil servants ati andu a thirikari makoretwo magifutwo wira kiudutho macini mama maria na kaigatire ni mekite audit yao kana mageka uthuthuria wao na makona kana magathurima makona ati thirikari ndia telefona uria o mangienda na makiga ni mekwira a Kenya na moka ni kumahingura maitho mamonie uria bũrũri tarathi na njira njega na mekorwo magikogwa horo wa mirurungano no araragia agika campaign ya kiama kia Jubilee Parties Utawala Ward Representative candidate gwitwo Patrick Karani kuria Fagilia Grounds Embakasi East kuko kuna ithurano cia wamurani kuna ithurano cia wamurani cia wadi ke wadi no gwitwo Utawala na arera andu a Kenya kana arumiriri yake makaimira na njira nene kehero ni gya kamukunji muthenya wa gatatu kiumia giki nigukwira uria president nake arerire munene wake wa ugitiri guku wa gitiri wa thiini ngathiti-ini ya The Sun tugutari togithi page 5 president arari kure mwena wa Embu na mahoya hamwe macokia ngatho ni undu wa hotani wa githurano kia mweri wa kanana niguo na uri ni aracokeirie miario no gutuika ni tugukihutia ngathiti-ini ya Standard no ni araugire we mirurungano yo irabangwo ri atiri handu igukorwo ikimweheria kumana na kioneki kiria ari nakio gia gutwarithia bururi uyu miaka 5 na aragiatha minister ugo auga Kithure Kindiki aramwirire atia ati whatever mekwenda gwikari marekwo marute wira kana marekwo meke mirurungano yao na maheo gitiri no handu hothe kuhutia kindu kia muingi kana kindu giguthukanga kia muingi ni mekwirwo makinya makiotha tukurora uguo no kindu kimwe kironekire ni atiriri mundu gwitwo president William Ruto mena mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni maraugire atiriri tanu Rigathi wa Gachagua ni araugire atiriri Deputy President Rigathi Gachagua said Mr. Odinga was yearning to join the government marauga ati ni kuga atiriri ati tondra mathikiririe ona ngika mohoro ira hwaini arauga atiriri ati no horo cio ranjiririo ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wa muthongoria wa rengi bunge-ini ya bururi na governor wa kuria kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki nio maraugire atiriri ni tuonete kamutugo gaka gukigia na githurano gia mwaka wa 2007 gukigia na bara iria ciagire ku ni undu wa mirurungano na kina kwaga gwitikira maumirira niguo beteka icio ri igituma president muhuruku Mwai Kibaki ageithanie na Raila Odinga Raila Odinga akiingira thirikari-ini akigia na ire etagwo nusu mkate Grand Coalition tugicoka ningi tugiuka gukigia na mirurungano 2013 na 2017 gukigia na mirurungano thutha wa githurano ati riu maraugaga atiriri president muhuruku ira Uhuru Kenyatta ri akitikiria Raila Odinga oke thirikari-ini na njira ya ngeithiria cietagwo handshake riu makauga atiriri kamutugo kauri niko riu gokite niko riu karongoreirio mirurungano-ini ino ya kwanjiriria Jumatano ino niko riu Raila Odinga arenda nigetha agie na mweke wa gutonya thirikari-ini riu mundu riu he miario raririo ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua raiga atiriri this old man
has not yet changed. Ugo ni kuga atia. Araugire ati. Arauga atiriri. Ati ni mageririe kwira nginya president Muhuru kwira Uhuru Kenyatta ndoi mari hamwe thirikari na Jubilee makigeria ate kumwira atiriri muthuri uyu ri ndari acenjia maundu maria ma mirurungano na maundu ma kwenda kuhuthira gacira kana hau thutha nigetha ingire thirikari-ini riu ati president Uhuru Kenyatta akimera hi mundu uyu ni acenje na akiingira nginya gitaru kia Mount Kenya kumwikira campaign akimwira akiugaga atiriri ati ni acenjetie so andu a Mount Kenya mamuthure no rigathi riu akauga atiriri munini wa president ati ithu twirire president uria ni mwana witu wa gitaru giki tukimwira atiriri riu Uhuru tukimwira atiriri mundu uyu ndari ace na ndacenjagia ndari acenjia na ndagucenjia no riu ri magithie na njira ciao president Uhuru na aya mwena uyu riu niguo araugaga atiriri nona riu uria tweraga president Uhuru ati mundu ndari acenjia ni mandari acenjia tondu ndoho riu agicoka na nitwiguite miario ya Ruto hede ya campaign president Ruto akiuga atiriri deputy akiuga atiriri hatutakuwa na serikali ya nusu mkate ari uria maugaga na githungu categorical ati wira wake uri ugathurwo ni atwarithie thirikari maugaga atiriri na ona ira no maracokirie miario atongoria cio a Kenya Kwanza maraugire atiriri ati gutiri mutino uri wekika bururi-ini munene ukira ngeithi icio cietagwo handshake. Good. Hatathie page 6 ya gatheti no ya Daily Nation no ririkane kuria mwena wa Meru nigukoretwo na ngui gatagati ka governor na MCA zake ona kwa negeri ria mbere ria kwenda kumuhagura ningi ndaiguire MCA makiuga no mekwenda kumuhagura ndumuthenya wa ira tondu president arari kuria mwena wa Embu Kawira Mwangaza na andu ake ni marathire kuria Embu na marera president he ndo marera president William Ruto mheshimiwa Akawira Mwangaza governor wa Meru ri ndo akiriu aga tukumwita governor mubanire ndo harima MCA baide ndo rite mubanire ndo harima MCA 69 69 akuria Meru ma MCA 68 68 ni mekirite thairi kana ni mekirite kirore mihango yo ya kumuhagura ndereti-ini yo yarambire kurugamio ni igoti riu akiheo kamweke haria kwaria ri ni governor wa Embu Cecily Mbarire arauga atiriri arakiaria maundu maya mangi none akirikia arauga atiriri mandiko maugaga atiriri gukenania andu aria peacemakers aria marehaga thayo anga ni gukorwo ni magetwo ciana cia Ngai niguo mandiko mauga ndiramenyaga hau ndikwenda gukuti uria gutari no riu arauga atiriri riu andu acio marathimitwo ni mandiko ri umwe wao akorwo president William Ruto na aramwira riu nituguguthaitha wone wethe kamweke na wethe kanya uke uteithure bitika iria cie guku kaunti-ini ya Meru na deputy president aramera Meru ni kaunti nene muno atutigera kuigua kwina thogothogo makiria na kuratika ni megwitwo governor ni egwitwo munini wake na MCA zothe ni megwitwo nigetha na ebunge othe akwera mwena wa Meru nigetha maranirie tondu no nginya gucario kihonia araugire gutingituika ati gitaru kia Mount Kenya gikire kirorere Meru ikiharagana arauga kuringana nake na ni maritie na president Meru ndi kuharagana na ni megwita otoguo auga utongoria wothe wa Meru ucokanirire hamwe warie na mwario mwe nigetha kaunti yo ithie na mbere tondu araugaga Meru ina thina kaunti icio ingi ciothe cia bururi ciina thina tuthie page 8 na ketuigwe ruha naho hena maundu mage mareyumiria na ni horo wigie deputy president Rigathi wa Gachagua kwira twika atiriri Rigathi wa Gachagua ena wira muritu muno araruta wa gucokaniria kirima wambe meririkane kirima ri kuri ona ndomwe tungiuga matendete Kenya Kwanza na ni aronekire hindi ria arahonikire aronekire ni arariririe kanini kega nginya kuheo giturwa kia ubunge kia kuria Iala aracokania ageretie gucokaniria andu acio the nginya aria mondekaga makihura Ruto na thirikari yake hindi ria mekaga campaign riu gatwika ati kuroria ati kana hindi gwibanga arebanga ni undu wa maundu mokite tondu ria watwika deputy president ri of course the biggest ni gutwika president nikiria kiria gathiti-ino iroria kuroria atiriri he moves seen as mainly aimed at strengthening his political position within Kenya Kwanza. Tondu he's the second in command.
no ungirora ri ungirora Njoroge ona tutegugitinda tukina ni araririo horo ucio nake arauga andu matige kuga ati kwina njatukano yes ati kana ni arageria kuhitahitana na munene wake uri ni president ungirora ri Kenya Kwanza mainly yathurirwo ni itaro igire iria nene kura ciari cia gitaro kia Rift Valley na Central Mount Kenya niguo na ugicokia ukiongerere na guku Western na matura ma Coast na Northeastern niguo ungirora ri uteti wa Kenya ri ukoragwo wi itaro we urehe gitaro giaku na nie ndehe giakwa tuonganiriria kura icio twahotari no nginya uthie urigicirie gitaro giaku gitikagie na mundu ungi ugitonyerera no ngirora tari gitaro kia Mount Kenya ri kiraturaga ki moko-ini ma President Uhuru Kenyatta niguo President Muhuru Kwira no riu ri kiracoka kirekora handu kina ciana igire kina Rigathi Gachagua na kina Martha Karua riu hindi ria Martha Karua arahotirwo na kuhetukira Azimio ri riu Rigathi Gachagua ri ari na uigirereki ucio wa gukorwa gicokaniriria gitaro kiu kia Mount Kenya nigetha gikahota kwaria na mwario mwena nikio raigua akihanyuka guteithura ngui cia Miru nikio aiguire akihanyuka guteithura gutigirira ati mundu wa gitaro kiu kana ciana cia gitaro kiu ni ciona mieke kuria bunge-ini ya East Africa niguo maundu ta macio no riu andu ingi makarora makauga atiriri anga mundu uyu ni kwiyaka areyaka na ndirona gatheti ikiuga atiriri ati hindi ria ririe miario ya kuga ati niwe wahuranire ni arehire bunge ya Mount Kenya hamwe nigetha mathure kanini kega aigire kuria bunge-ini ya Iarari ati no nginya President William Ruto ni anotire heka undu tondu mundu uyu ni tarenda gucokaniriria gitaro giki arenda atia haya riu umenye kwanja ririkana nake deputy president ndere deputy he went into open rebellion yes ni atigithukania na president uria wari kwihinda riu Uhuru Muigai wa Kenyatta na githii gweka campaign nitoza kwena maundu ta maya tondu kuratika ni gukoragwo na kaundu kegia riri ka deputy na president kana mundu munene na munini wake ugakora ni mundu munini ri agwe na ambitions ri hakarehe gathina kidogo no njuge no gukorwo ndungimenya na tondu tuthomaga na history ri ndu tutingihota kumenya maundu maria meko tutekuthoma maria marari kuira niguo riu ndungitua tiguo na ndungiuga niguo tondu ungirora riu William Ruto hindi ria deputy president wa Uhuru Kenyatta ri ajiriirie maundu macio itina ria keri ti ria mbere ria ri kwiyarira kuruta wira riu no na kuruta wira riu no tukiuge atiriri hihi akorwo niguo ri Rigathi Gachagua ni kwiyarira ariyarira na kuruta wira nigetha twakinya githurano giki giukite akorwo Ngai ni akamateithia magie na kamweke kau ga gwathana ringi ri ningi akorwo akierongoreirie mwaka wa 2032 na agikorwo ithabu riri ni riraingiranire ri ito ukihuthira formula yo nawe we ni akoretwo ari muharini wa mbere kuga ati ni egucokaniriria Mount Kenya na akauga atiriri nyumbani ni ciraga utuku mucire Mount Kenya yothe ri irari behind him tondu ni we kingpin wake wa Mount Kenya nituthie page 12 page 12 ri haro ni ukoretwo kirumirira ukona ati gukoretwo na thiku 16 cigi uhoro wa kuhurana na ngui cia kimucie gender based violence na kwina maundu maingi muno makoretwo makiyumiria na taru hatũratwarwo kuria mwena wa Lake Victoria turero gwigacigirira kuria Mfangano gucia kundu kundu ungimenya kuria Mfangano na gutuika ndathi kuo no kuthoma history Mfangano Island ko kuria Homa Bay riu kuratuika atiriri kuria andu kuu makoragwo makigerwo ngero ici cia kimucie page 12 makoragwo makigerwo ngero ici cia kimucie no matihotaga kwiaria acha gwiciria kuu kundu thiini muno tondu no igwa ni gacigirira uguo keiria-ini gwiciriaga nginya nyumba cia mohoro ti nyingi ikinyaga kundu kuu na honge cia gukinyaniria watho taruri mwiritu uretwo Miri na tiritwa riake tuhuthirirwo ritwa riake ria Mathara nigetha tuote kuhe rugano ruru Miri egwika uguo akiinuka utukwe ku Mfangano Island ri akiona arume atatu mena hinya muno mamumite thutha mamukuhiriria na kwina gatuma kwina tumairia ri makenja kumuhuta hutia akimera ni akuga mbu amera ni akuga mbu ri makiura mora ri agithie borithi athi borithi akira maabitha borithi ya Sena itakwa Sena athi borithi ri akimera akimora tiri kwina mutumia ingiariria mu borithi nakimera gukotire mutumia mu borithi ona ugu akiuga rekia withdraw cira ucio tondu ni arigwo na agikiaria atia tondu arume no marege ku understand uria mundu ucio aima na thina tondu ko cira ucio no arumirirwo yari attempted rape tondu mundu agiukire tukwanjia gukuhamba atari na ukuhutia na ndana huthira rutha rwaku ri
na nä å tukå na nä arå atatå rä tiga waiga mbumora rä nona yuma horo ũgwati rĩu maũndũ magakora ti mamwe ma mathĩna marĩa andũ matũmaga andũ atumia aingĩ nĩ maraca fine silence kana magathiĩ na mbere na gũthĩnĩka makirĩte tondũ na rĩngĩ tarũ evidence angĩarutire kũ na nona riu mafitha aria me haria ona matira relate no horo cio arathii ku report akorwo nĩ kũrĩ na mafitha atumia nĩ kũhota kũmũthikĩrĩria ona gũtuĩka rĩmwe nĩ nyonaga atĩrĩrĩ tũrũ ngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ rĩ koza ici cia thirikari rĩ ũthiaga ũgakora atumia ona nĩo mamistreetaga atumia wenzao atumia arigitani amwe ti othe nĩo mamistreetaga atumia arwaru arĩa moka kwa mukira urigiti riu ndiwe no arafu no mafitha itu ndionaga ta mathomithirio maundu maya ma especially ma public relations kuhota kumenya mundu uyu uri wambe umukue nakio ndui we aroka professional no we uroka we victim yes so mafitha forithire ni mufati gukorwo magioka kirathi githi makeheria professionalism nigetha maguthikiririe muhote kuiguana riu kuma hau ahuthire watho niona ndigagwo mafitha borithi macautagira andu niki na nirona kirauni ni kirauni kigire gukorwo gi baithe aracirega muno gwiciria ni training yao na taru tiga uhoro ucio wagweta taru ucio riu agitungire mutumia uyu kana muiritu urananio miriri ni urona ati riu uhoro ucio wa kunyitwo kia hinya kuhurwo bara cia mwiri ni urona ati uhoro wa irua ria iritu no uthiete na mbere gutambia mirigo ku bururi-ini no gakora ati hari ati kwina atumia makiria milioni 200 thiine wa thi makoretwo makigerwo ngero ino ya irua ria iritu gwicire ni undu ndiwe mitugo ina gathira ri ona gutuika tugaga atiriri tari kundu kuingire kuria twanona maundu maya tugika mohoro ri kwanza irua ria iritu ri ukoraga kundu kuingia iritu acio nio marenda na culture gakore kimera ati marera oyenyewe ndungikira ndudi-ini ya iritu tondu ni ukunyururio na wamugiria he waku akehitha umwire ehe ni guku kwa maundu macio aca muiritu ucio ataimaga thiguku-ini ta ici akahiuka gwata we mwena uria murimo uria ungi agicoka kuinuka thutha akiumia kimwe ri uhoro no wathirire kwa maundu maingi ni culture na nikio thirikari na culture ni nditu muno na ringi gukira watho especially ikora andu matithomithitio no gwe maundu mama ma unduire ma guthukia ugima wa mwiri wa mundu tondu irua ria atumia kana kuringana ria twiritio ni thirikari na nginya honge cia ugima wa mwiri gutiri value rio ngagirira tigo iyo wanjira aesthetic value ati ukaiguika ni ra accept society yaku no kaingĩ nĩ gũthũkia thũkagia andũ tuthie page 17 page 17 nĩ kũrĩa Rift Valley ambunge mararĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ mũno kana atongoria mararĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ mũno kũrĩ William Ruto kana President William Ruto nĩ manjitie gũcoka mwena-inĩ wake page 17 gatheti-inĩ ĩyo umwe wao ri ni uri urari governor wa kaunti ya Naikuru etagwo Lee Kinyanjui ungi nake arari mubunge wa Narok East akorondirahitia etagwo Moitalel Olekenta na ni ararugama giti kia governor kuria Narok na kiama kia Azimio ngwataniro ya Azimio uyu nake etagwo Matthew Lempurkel uyu no akuria kundu gwitagwo Laikipia kundu kwanyu north ni yakwanyu Lempurkel ithe ri hindi anga nari ikora thiini ari mubunge gatagate ga 2013 na 2017 na rahotirwo ni mundu tungimwita his rival witwo Sara Korere na Sara riu ni itena ria keri Sara Korere eto Sara Korere na no ure tugaga maundu mangicenjia tari ku ri andu aria ingi ri ni ruriri rwa Maathai na Thamburu ni kuri na Gikuyu ona ta ithuĩ mugunda itu riu iko Laikipia North no kwi matura ta mariko kuu kwina matura ta Posta kwi matura ta Olmoran Survey Loniek no Agikuyu magwitaga Rũnyeki matura ta Magadi matura macio mothe na gwe Gikuyu gwe party nene muno ikaragwo ni Gikuyu muno ona he kundu kwirega gukorwo na bitika muthenya ungi ici cia njukaniro cia kindurire na uriithi Naibor bado irio kuu Doldol riu niyo tauni iria nene ya guku Laikipia North na riu nuona andu acio maturaga Amerikanaga ati matingitikira guthura mutumia no na riu ino ni tamu yake ari mutumia ucio aratongoria haya riu Lempurkel aragire atiriri ni egu support Ruto tondu Ruto ni arakire wega President Ruto ni arakire wega ni aramathurire ni aramaheire riri ni aramaheire 1 CS niguo aramaheire CS 2 PSs na State House Controller
ndo kimwona uyu wa Kajiado no amuona etagwo arari wa kuria Kajiado ni arenda gitikia gavana kuu rito rake ni riora etagwo Katole Metito one Katole Metito rugacoka kaiga atiriri nake iwe Ruto arameka uguo maracoka weka uria kwa Azimio ri niwe werirwo gitikia Yala nanyita tathoma second column aracoka ararugo tathoma second column the first paragraph Mr. Rempurkel second column first paragraph Mr. Lempurkel who campaigned vigorously against Dr. Ruto attributes his fallout with Mr. Odinga to alleged shortchanging in the recent East African Legislative Assembly MP nomination. Kugo no ni arerirwo ni aga mwana wa Azimio naguo weragira mundu wothe na mieke nina meragira mundu wothe riu ni areirwo no gwiciria mamwiragira meragira andu acio ni riri tondu nui meciragia nio megukorwo na uingi wa thirikari no na muri na uingi wa thirikari ri you know very well mutikirite ithano ni ithano kana ithathatũ these the tikenda aria makoya ithano ara marathana na inya so ruga kaigati I never voted for Ruto he used to hate me so much but what he has done for us the Masai community has made me change my mind today I quit ODM and I joined President Ruto ucio ni Lempurkel uraiga guo haya acio majitie gucenjia na guthama ri ni waririkane mubunge Kamuketu atiati nake ni athamire haya Mishiro nake ni ararire andu ake akuria Keses onao to forgive him for not joining UDA ahead of the polls. Na venye Keses ni county ya President William Ruto county ya Uasin Gishu uguo irari mucie biu na ungi nake ni Irene Njoki uyu ri athuritwo kuria gicigo-ini kia ubunge kia Bahati no athuritwo na kiama kia Jubilee niguo na ni first timer Irene Njoki andu mawita mrembo athuritwo na kiama kia Jubilee no riu ni areuga ni kurutithania wira na ni umwe wa andu aria nini muno mathurirwo ona tungioya county iria tugaga ni cia extended Mount Kenya region niguo ni umwe wa andu aria nini muno andu matakirite atano actually niwe kiaraho wa Karau na kwenya wa Kinangofu aria tungiuga from the major Mount Kenya regions ri mathurirwo na kiama kia Jubilee yes riu na nake ni arauga ni kurutithania wira na President William Ruto ndenda kwamba gutiria hanini mundu gwitwo Haron tutirikitie gathiti ya Nation tondu ririkana kigeranio gia KCSE ri kirathi na mbere na PS wa githomo kana wa ministry ya githomo gwitwo Belio Kipsangire ni atongoria mihango yocio wa urori na urori wa kigeranio kuria mwena wa Westlands ja tuthie mukamwe nginya tuigue miario yake akereria andikia mohoro na gutongoria mihango ya kuhingura kigeranio. That young person may not get an opportunity to stand here like you in another 10-15 years because we messed up that opportunity for them by doing that which as trusted people we've done what is not right. So once again, my good friends, once again my colleagues in the teaching career, a career that has always been known to be a noble career, let's make sure it is. Let's make sure it is. So that everybody will be looking at us as people who can do a good job. You know, they say doctors, their room of working is in the theater. Our room of working is in the classroom. You know, once in a while when you go to an hospital and you are taken to the theater, it is trusted that the doctor will do the right thing. And that is why nobody else other than a nurse who will assist the doctor will go to the theater. Because they trust that the doctor will do the right thing. Let's ensure going into the future, when we go to our own theater as teachers, which is the classroom, that nobody else will accompany us because they'll trust that we shall do the right thing in that classroom. So once again, I would want to thank you, most of us who are here, for the support that you gave us when I was in my first tour of duty in this sector. I look forward again working with you well to make a difference for our children in this second tour of my duty.
and make sure that we co-create our children in the way that God expects us to do. And the future is with us. I can tell you the future is with us because we are holding in our hands that investment that will make a difference in the future. That investment is our children. So let's take good care of it because no other sector, no other person takes care of an investment like the one we are doing. There will be people in the bank, there will be people everywhere else, but the only people who invest in the future of a country are teachers. So let's take good care of that investment so that we can be able to perpetuate the country and the world. So asanteni sana, waja tufungue hii container yetu. I say thank you to our brothers and sisters in uniform. We always call you the discipline forces because you are disciplined and make sure things work. And with the leadership of the Deputy County Commissioner, we say thank you very much for the good work that we are doing. We recruited you into this business because we know we are partners and we are all parents, and therefore we would want the best thing for our children. So asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Ucio ni Belio Kipsang niwe PS wa githomo kana PS ministry ni ya githomo akiaria kwa mwena wa Westlands kuria ratongoria mihango ya kuhingura igeranio iria irathi na mbere cia muthenya wa Friday kigeranio gia KCSE guothe bururi-ini na tukendera arutwo othe haria hothe mari kuhotana kana uhotani hindi no maraikaria kigeranio gia KCSE. Wathomire ko KCSE? Wathomire ko secondary? Ndira thomire kuri to Komuthai. Komuthai. Komuthai na njiraga guthie Komuthai hindi hindi ya kambeini. Ni githungurie. He handu twathiite hare kianda anga gwe githei kia macani. Ya kahua, ni kahua. Komuthai makahua ni kwa kahua. Riu nie ni hingicikaga muno ni kahua na macani. Ona hindi gwika riboti cia icio cia riri. Tuikaranagia hakwa haha na Helen. Na ngui wa Mwangi. Tondu gwitu gutire kindu ta kiu gwitu. Gutire mahua, gutire kahua na gutire macani. Gwitu ni kwa ngano na bebe na mboco. Gwitu ni githunguri ni kuri macani party imwe na ni kuri kahua no ruwa macani kaingi mambataga ruwa Kinyarari na Limuru. No githunguri ni kuri party imwe ungithie na commission ukorea macani manini. Ni ndekeire kigeranio kuria cukuru yetagwo Lariak Day Secondary School. Lariak. Ikoragwo kuria Sipili na Thofiri au ku Laikipia West. Nguhe kanya matemere success card on ya. Tigetha tuthie turikie gathi no ya. Reke otoguo auga na guothe bururi-ini. Yes. Mundu eke o uria wothe angihota na ti njira ya kuhetukira ngungo. Eke o uria wothe ahuthire meciria make mothe ama transfer kuma meciria mutwe-ini kinyagia ibuku-ini ikana karatathi-ini andike kiria giothe oi na eke o uria wothe the very best he or she can. Akimenyaga atiriri bururi uyu ri o thaa ici gwiragwo atiriri ungithi kundu kuingi guti kindu kingi thaa ici undu angigaya muciari niguo no umugaire githomo so angikoo ni arakurihira githomo we nawe umurihe na njira umurihe na wirihe na njira ya gwika wega na no andu mamenye atiriri kigeranio tikio mwisho muthia wa muturire kwina maundu mangi maingi muno na gukunja. Asante. Riu kwina tuthi page ya mwisho gathete no ya Daily Nation na page na mwisho ratiro horo wa arutani. Arutani ni akenu ma headmaster mothe kana ma principal mothe ni maracamania kuria Mombasa na meta capture. Yes, meta capture ni maracamania ni maracokeria thirikari ngatho ni ndu akuheria itua riria riri ria delocalization. Yes. Ndikira kwe mutaratara okito wa thirikari ati ndungikara kundu miaka 9 ugathamio kiundutho mwarimu akarutwo tondu ni principal kana head teacher akarutwo thukuru agatwarwo kungi ti tondu ati thukuru ndira perform ona ti ria ira ati mutaratara wa transfer wagire ukorwo for efficiency ati ni tondu ni waikara kundu kumwe miaka mingi arimu ni makeneirio horo ucio muno tondu wekitwo on mass no thirikari ni raweheririe tonginya weherio tonginya gwiko delocalization iguthira ni ukoraga ati taru na makiaria miario no marauga atiriri kindu kimwe gikwamba giteithurwo ni family ciao. Yes. Tondu ukuraga mundu tariu he mwarimu njui watuthomithagia ku cukuru ucio ndagwetai na ndigukimugweta ritwai aicoka agithie cukuru ungi urio itura riu tondu ni eka wega muno gukwe deputy ri ateithiriria cukuru kurugama ri
cukuru ungi ukianjiririo ona hau uguo mbere agituo principal atuo principal atugatire miaka iyo iri kana itatu uguo ahurirwo transfer kuma Laikipia mwena ucio Laikipia yo west atwarirwo nginya Meru mundu ucio ohaga thabari ya mathaa matatu mana kuma na kuu Laikipia guka Meru riu no aikarire Meru ainuke weekend riu weekend kuma riu akorwo cukuru ni iragithio Jumamothi agagieterera kuma tha Jumamothi thaa thitari akahunduka guthi kuona muci family yake agacoka riu ningi Jumatatu rucini ria tene aroke guthi taru kuma haguthi Laikipia guthi Meru ri kundu kuraihu muno nona riu nikio wagweta muno wagweta kio kega ni uhoro cio no atumire kugia na breaking up of families family nyingi gitigana yeni tondu riu ni ugithire na kuria family yaku ina guku nginya na no uria taru githomo tagiki uguo kirathomo gia CBC ni urabatara guthoma na mwana waku ugathoma nake ri riu wagitwarwo county ta ithatu na kuu uguo nja yakwa wanyu ri ni no juge kiari na wega na mauru itondu gutire undu utari wega waguo na uru waguo nigiateithagia riri kugia na exposure na culture kumenya culture ya andu angi tofauti no riu ri it is defatie gwikwo to the expense ya family yaku kana your expense niguo na arimu otheru arutani othe anene ni maracemania kuria Mombatha kwanjiririo muthi tuko tukigwa maundu mamwe mao kwa maikana ndona irio ni marana kigomano atongoria a rua arutani acio makio nginya ni marakena ni kuigwa nginya TSC ni kwandika arutani 30 kuma Januari uko nigetha kunyihanyihia wagi wa arutani no ni ndirakimenya kana gatheti ndetari kigati kwina gap nene muno ya arutani makiriro wa junior secondary tondu riu ri mwarimu wa primary ni aguthi guthomithia junior secondary kogo junior secondary araturonia ni aingiri meguthomithio no riu no nginya mandikirwo arutani na no nginya mandikwo na ihenya na ni wega tondu thirikari ni iraugire ni mekwandikwo no umenye marabatara gukorwo mandikitwo na mathomithio on that's a question tondu umenye riu grade junior secondary riu yo ya 7 na 8 grade 7 na 8 I think na 9 irekirwo riu irajiriria January ino this year January kana February hau riu andu acio thaici mabatie gukorwo mekirathi mandikitwo na mekirathi magithomithio kiria magathomithia kuria fair enough ria turikirie gatheti yo hau ataiko he undu wona hire gitugiko twaruga he kariboti nguonete ndikakauma page ta 13 uguo kariri ka uhoro wa Nuruddin Haji page K gwiciria yuma page 13 page 15 yes no onete ni urona maundu maya riu andu maratetia andu a watho na andiki amwe makauga aga twi handu hairu riu uhoro-ini wigie gukinyaniria watho tondu maratetia riri uhoro wa macira uria mathire na mbere kweherio igoti-ini di kana no raririkana ati ni gukoretwo gukieherio macira na andu mehererio macira makaheo mawira thirikari-ini ni tuonete tariu Aisha Jumwa ni ehereirio cira Humphrey Kariuki ni ehereirio cira riu ugakora ni kuri na andu marateta makauga atiriri wabici ino ya Nuruddin Haji ni kunera una watho kana gukinyaniria ibatie gukinyaniria watho kweheria thitango ri koragwa ri ni kurumiria kihoto kia thitango kana ni gute itenya ihenya ria thirikari ria kunyita andu othe mangikoma mehitie that's a very serious kiria ni balance ndito muno waheria cira ri ni thirikari watunya credibility kana wira wa kuruta wira uria yagirie gukwekiruta kana weheria cira ri ni mundu wahe kihoto giake ringi kiragararitwo na maundu-ini macio mothe meri macio wagweta ri umenye mundu wehererio cira no acokie cira igoti-ini na athitange auge bururi no amuthitangire na njira iria itabatie na ariho rukire kirorio ndekuhingura ireto Pandora's box bas ati woneru andu magiathie guthitanga magathitanga atoni cira wakwa ni umuriko ringi kogo Justin Bieber ne atawikora na macira maingi muno ma kuriha ma compensation itu athitangagwo tondu niwe ukiri mutari wa thirikari maundu-ini ma watho na nikionereria kia riri kia hathara iria ingihanika bururi-ini honge iria ciehokeirwo wira cingiaga kuruta wira thina ungi wihori ofisina ya thitango cia muingi niyo recomendaga kana cira uthii na mbere kana ndugathi na mbere taru muthigari angithia kunyite ri na ringi ni cira criminal ri wagirire ugerere kwi fairo etoro kwi office of the DPP etiguo yatwarwo ri marore uritu wa cira na wira uria wiho mona dra make sense ri utie u proceed kuma hau
tondu taru ngenyitwo wikuirwo ri ciraku twaro kwa DPP ucokire ndungeta guthitanga tondu na thitango ino njigire arbitrary arrest iko ni nanyititio na ikio matharau iko cira ndunathi na mbere ndwiki ndungeta guthi kurugamia iko nio maigite hena cira macoka ma withdraw ri hinya wina uri riu icio ni honge cia thirikari cingiaga kuruta wira. Very good question. So ni tubatie gwiciria ta bururi guthie na mbere tutige kure hau ringi riu cio tambe twikirie kidogo nigetha tugicokereria ri turore ngatheti ya The Standard na ngatheti ya The Standard no tukora nginya cia World Cup ni joni rarumirira World Cup ri ya mbere muno ndina Samba Boys. Very good. Tukwari icio tugicokereria ndio tukiria mirori wa inoro TV na mundu gwitwo Haron Njoroge wa maina tukira mara mari ngatheti ni rikana mundu gwitwo Kamau Akangethe governor ari rutha riu aranjira ni guthie ni hindi airport yerekeire nja wa bururi koguo ni tugukwira kuri arathi tutigũkũhitha tunarudi baadaye. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Turali uhoro wa TB ya nda. Okay? Iyo ya nda ni ya bata ni ndwariri. Dalili cia murimu ucio ikoragwo ihanaine na mirimu eno ingi ya nda. Undu wa mbere ni guturwo ni nda. Haya, thina ungi makoroga naguo ni tuge gicunje kia 6 hari 10 ni megukorwo na urugari. Gicunje kingi kiiganite tako ni megukorwo na guteratiri. Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Christmas ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited turagũtugana discounts project ini citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Turigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Cancelled 50 by 100 nĩ ciringi 1,100, Gũtaĩka nĩ ciringi 1,180 na booking fee nĩ ciringi 25. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 Dithemba. Oho twĩna Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 210. Installment shiringi 230 ukariha deposit ya shiringi 50, balance ukarikina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed. Thimu ni 0718004455. Wafshire Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. We murimi wa ng'ombe cia iria na no wende kugacira urimi-ini waku ni ugekinyia International Dairy and Ice Cream Expo and Conference kuria KICC kwambiriria tariki 6 nginya tariki 8 Dithemba mwaka uyu. Kionanio giki ni gigakorwo na monanio ma imwe kwa imwe ma macini ta cia guthima wagiriri wa iria, homogenizers, matangi ma kuiga iria riri ihehu, pasteurizers, macini cia gukama, cream separators, macini cia kuihuria yogurt na ice cream, macini cia guthondeka ice cream, pouch packing, cultures na indo cia guthondeka iria na indo iria ithondekagwo na iria, ATM, solar, generators na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ ũgathomithio ũrĩa ũngĩthondeka indo ingĩ kumana na iria. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi. Kĩonanio gĩkĩ kĩharĩirio nĩ Tashika Expositions na gĩkanyitwo mbaru nĩ Kenya Dairy Board. Nĩ tũcemanie kuo.
twacokereria no he mundu urenda guturunga kidogo ugwitwo Shiko nyambe ngugeithie kwa Jandero nyambe ngugeithie ni riri ni mundu na njira ritwa riake njira mathoma nake kuria Mergwit witwa Mergwit Mergwit ni cukuru ule wacinirwo hindi ria twiriga bara na kou nikuo wathomeire cukuru ucio twathiite gukava wacinwo ni kina hiri nikuo ndathomeire. Haya Shiko kuma Kiambu aratwira atiriri twina mwenzako tutige kuga ati borithi ni oru aiko twina experience tuge borithi ni mateithĩtie andũ aingĩ na ũcio nĩ woni wake na nĩ wega no tĩrĩa tũiga borithi nĩ oru twaheana specific gũkũ ngathĩti yandĩkĩte ũhoro wa Homa Bay gũtika atĩrĩrĩ ũthiaga ũgakora mathire mũirĩtu ciathire kĩrĩa borithi akĩrwo gũtirĩ borithi mũtumia ungeta kumuthikĩrĩria nginya akĩbithindĩrwo cira koguo Shiko iko twakuhĩtĩria na twakuhinga nĩ ũndũ waku gũgũ twaiga rĩ tũgakwĩra pole sana thikũ ici kwa criminology mistake nĩyo njĩra ĩrĩa nene mũno ya kuonania atĩ tũtirĩ haro-inĩ tũtingo-inĩ twĩna cio ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya The Standard rĩ rĩu nĩ haha nĩho ũhoro ũkĩrĩ tondũ mũthenya wa gatatũ Raila Odinga na timu yake ya Azimio nĩ metĩtie mũcemanio na arũmĩrĩri ao makĩenda kwarĩrĩria ũrĩa megwĩka nĩgetha mang'ethanĩre na thirikari na njĩra ya mĩrũrũngano nĩ twambe tũthikĩrĩrie Raila Odinga arauga atĩa coka tuigue ũrĩa thirikari yugĩte tondũ thirikari nĩ mũcokeirie mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arauga thĩna wake nĩkĩ arauga atiriri arauga he criticizes the government, the president, over skewed appointments, notes some communities were left out. Ugu ni kuga atiriri ati President Ruto agethura ndundu yake ya atongoria arĩa megũtongoria thirikari yake kana gũtereba thirikari yake rĩ arauga kũringana na Raila Odinga rĩ atĩ nĩronekire tereherera kana terenderera mwena ũmwe na ndũrĩrĩ imwe ikoneka itinaheo Kenya gũkorwo thirikari-inĩ yake ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ arauga atiriri he accuses Ruto of lying that the Hustlers Fund would be free but is now charging interest. Ati kuratika atiriri ati William Ruto ni arahenirie arũmĩrĩri yake na njĩra ya kũmerĩra Hustlers Fund ĩrĩa tarĩ korwo na njoherera na ruĩ na njoherera ruo akaiga atĩ mau nĩ mahĩtia na nĩ maheni na nĩkĩo ararakara rĩu gũkĩrĩ ũguo rĩ akauga he vows to press ahead with public engagements rallies on Wednesday and on Jamhuri Day. Wakaiga nĩ agwĩta andũ etete arũmĩrĩri yake moke mũthenya wa Wednesday harĩa Kamũkũnji macoke ningĩ mũthenya wa Jamhuri magakorwo na mũrũrũngano kana mũcemanio mũnene mũno wa gũtindĩkĩrĩria thirikari hihi rĩngĩ ĩngĩgarũrĩra maũndũ mau yugĩte ĩreka kana ũndũ tacio no nake President William Ruto yes ekuria right from the Embu County arauga atiriri ara direct Interior CS Professor Kithure Kindiki to provide security to protesters but deal firmly with lawbreakers. Nira tunyita ciugo ithatũ hau. Provide security. Yes. Uhe security andũ arĩa maroka kũng'ethanĩra. Yes. Magitĩrwo. But deal firmly. No umurikane nao. Family umurikane nao. Haki gũkĩretwo family. With law umurikane nao nakinyi. Makiria arĩa mekuna watho tondũ kaingĩ twanona mĩrũrũngano ĩno rĩ kũrĩa andũ mahoyaga mweke ũcio ona mũndũ anoka mũrũrũngano kau nĩko kahinda kega ga kũgutha andũ thimũ kau nĩko kahinda kega ga kũhũra nduka cia andũ nĩgetha mũbunja mũkuue indo no ngĩenda kũmenya andũ acio ndũĩ twanathiĩ mĩrũrũngano ĩno mũno ndameririkana 2017 ndathire hakuhĩ nginya nduĩke ta ndĩ mũmemba wa mĩrũrũngano andũ acio mathiaga atirĩrĩ mũrũrũngano wanjĩrĩria haha hakorwo na gakundi gakoragwo harĩa mbere ka Nyanake Nyanake icio nicio cithiaga cikĩgeraga ngero kũndũ guothe na arabu ũcoke ũririkane atirĩrĩ we wĩ haha wĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩwe wĩtĩtie mĩrũrũngano ĩno wĩna kĩrĩndĩ kĩa andũ ta 500 ndũngĩhota gũ-control ũrĩa andũ acio megwĩka tondũ ũrĩthiaga we nĩwe ũreyatha ũrauga mũrũrũngano nĩ wa thayũ no aya rĩ megũthiĩ barabara citũ no ikĩgerete taũni matuka-inĩ ikagera ibanda-inĩ kũndũ kũrendio kĩndũ magũthiĩ makĩguthaga mathiaga makĩoya nginya ta imagine ũkĩhĩhia mbembe yaku na wendo na thĩna wĩ innocent igokuo wĩ mũirĩtu ũgwĩthiagĩra wĩra wa kana ũgũthiaga ũkanyitwo nginya kĩahinya nĩ nginya maũndũ mau nĩ monekaga maũndũ macio manekĩka na haha City Stadium he hĩndĩ nginya macinire ngari ya kambuni ya Forward Travelers kĩndũ ngari ndĩrĩ mĩrũrũngano-inĩ ngari yakorererwo harĩa Jogoo Road harĩa City Stadium haya ũndũ ũcio ũngĩ President arera Raila aramwĩra atĩa aramwĩra atirĩrĩ arauga atirĩrĩ he accuses Raila Odinga of planning to use demos to stop government from delivering
on pledges. Ate mudugo to Raila Odinga ndagikena akiona William Ruto na Rigathi wa Gachagua kana timu yake ya Kenya Kwanza igi succeed maundu maria iria nduri ikimarutithia wira ri ndagikena tondu magiruta wira no menya ikoragwo i direct ya guthurwo riengi riu nikiare kamirurungano ino nigetha eherie meciria ma thirikari hari gukinyaniria kioneki kiria yereire na akenya matige kuona thirikari tereka atia tararuta wira undu ucio wa gatatu Ruto arera Raila Odinga ni uriku rauga atiriri planned protests are aimed at blocking Muchelule's tribunal from probing IEBC's Cherera 4. Wabere ndumo rarakite andu a Azimio ni uhoro cio wa Cherera 4 no rikane a member a commission ya ithurano na mihaka aria ana obanire nikura tikire ni kurendekithirio meherio nginya ni kamiti ya bunge ra mathuthuragia ni rendekithia guthondekwo tribunal ratongorio ni jaji ogutwo Muchelule andu aya na ri kuratika atiriri ni kweherio kwao ri ni kurarakite Raila muno na gukararaka andu Azimio muno na nikio Ruto araiga atiri kana president Ruto araiga atiri ungiono no korwo mirungano rendo nigetha riri igirie Muchelule na tribunal yake guthuthuria na guthurima andu aya no menye uguo no guo andu aya mangiona kihoto tondu riri we gugithitango no ino wathitango na riu ni uragereirio kageri-ini ka mbere ka kamitire ya kihoto ya watho na kihoto ya bunge irakuona wina mahitia irandika recommendations kurathondeka tribunal riu tribunal ino ri andu matangiheo kamweke mekinyie mbere yayo ri nona riu matigukorwo na mweke wa gwitetera uria tuga na guku mutani njigwa makiuga gwithitura ndanyita matigukorwo na mweke wa gwithitura aya page 2 re gatheti na ya Standard ni cokete gukorwo na tundu twa na tene kana tundu twa history he hindi we kwanyitanite bururi-ini wa Kenya muthuri ugwetwo Jomo Kenyatta president wa mbere wa bururi wa Kenya ri athite inakoma teneri it was thikiriria ujirere it was unimaginable for a president to fall sick ati gutingia kinyire handu gwiciriria ati president no arware no arware ona ndagika ona imwe haya mundu witwa Duncan Degwa one of the Kenya's first secretary to the cabinet and head of civil service ni andikite ibuku ria kereretwo atiriri walking in Kenyatta struggles my story ati hede mathire kundu magicira ati Kenyatta ni ego kumbe ndangiokire ari na koma for 3 days na ni orio kuri arari araigire atia arari kuritagwo weru wa mukaga niko kirita weru wa mukaga weru wa mukaga ari which means an expansive plain where he was all alone weru wa mukaga weru wa mukaga orio ni orio Kenyatta tondu ni acokire akiuma koma inakoma na ndari undu ekire ekure gwake Mombatha he kundu aikaraga Mombatha ni mari mucii kuria Mombatha aigire atiriri guta otiririka kuria Mombasa ni mucii ni mari mucii ku aikaragwo ni Kenyatta aigire ni ndirari kuruta weru wa mukaga oguo tugatiri ndungiacokerie no andu mamakite rotari buri wa makite muno kuiguite ati ni gweka atia ni kwara na hau ni kwanjiriirie guoya wa riri muthe no athie any time na bado ona akua kana huruka andu matiendaga gwitikia nginya kuona njigua kuona nagio ati no kwanirira Jomo ni athiete no kuheana rutha ru tondu ni kwarigaga no at the end of the day kungituika tiguo kungithia atia haya page 5 ri no turugame page 5 hanini mundu gutwa Atuoli no muririkane page 5 Francis Atuoli no mwandiki munene wa kiama kia aruti wira bururi-ini gia Kotu ni aretetera ni aronirwo State House ni aronirwo na gatheti ni atutaririe ga muno muthenya wa Friday ati mundu gwitwo Atuoli niwe wacaririe mucemanio ucio nginya ukihandika na atongoria a irathiro ria bururi ithugiro rwa bururi kana western nio macemanirie kuria na riu ni umwe wa andũ arĩa makihurirwo mbica mena president William Ruto na ni ugukiririkana hindi ya campaign ni augaga andũ mateme miti na guku Uasin Gishu nigetha ati Ruto ahotwo ri andakone gwa kurira riu araigaga atiriri iragitetera araigire atiriri hata mna I reminded and marathire mararia na president na maria niturajirie kuririkana uria twacogeranaga nginya kuria ndakwirire Kateni Miti Sugoi na ni handike haha Kateni Miti which I used to discredit his candidacy and reminded me of how he loved to hit back at me with mzee wa Manyororo Kateni Miti na nikutuiraga andu atiriri uteti ndukana kugayukanie na mundu uria muikaranagia nake tondu riu nuona aya mena na gaciugo metanaga mirura uria muingi-ini hindi ya campaign no umuthi me metha-ini iriku imwe
riu ri nawe ri akorwo muikaranagia na mundu wa kuma mwena uria ungi na mwena uria ungi ri tigana na ikarania iyo uguo muraikaranagia nginya mbere ya githurano. Backpage. Yes. Senegal irayonetio kanyoni wa ngethe nie ndiratigire ahurwo bao 3 na tondu John ni aranjirite ni ndiraroka ri riu nie ndirona riu kaba ndigirire handu ha gukira arathinio ni cioneki cia Senegal gukihurwo nona gukira tereti itheroi haya riu ri Senegal irahotirwo ni rainuka England ira qualify guthie quarter final. Yes. Riu megũcemania na Faranja. Riu megũcemania na Faranja. Ucio ni mubira murito muno ngithi page 39 turore hanini. Na tureretwo na Kevin Tobetu ne mubira ni uri magegania na mathaka maguo. Kwanza Kevin page ino iramukira. Nigenda Tobetu ne page 38 na 39 nigetha turekererie a few minutes nigetha riri World Cup niyo ikuo na irathira mweri 18 koguo ni kindu giko gikurumirwo na njira nene muno page 38 and 39 nitukwena mamwe mathaga maria mekure mwena wa bica tukwena bica tu no igakuririkania andu ati Faranja ni rahotire Poland na bao 3-1 kwa megucamania quarter final muthenya wa muthi kwena mibira timu ya Samba ni gukorwo igithaka Samba Boys ni Brazil ni meguthaka na South Korea koguo ni mubira ukorwo wetereirwo muno na njira nene muno Morocco nayo ndiragithaka riu ni umenye how day Samba Samba Boys na ndirona andu eri akiria na hena nginya bica ya shabiki wa Croatia Croatia nayo ikiharo-ini muthenya wa umuthi ino Kevu ri Kevu ni mukenu ni bica ino ni horo munene mani mashabiki ici tiramutwara uru ni mareretwo gutire kwihumba mugithi kiharo no gutirari na choice no nginya kongerekikirio tondu guku ni kiharo thiini riu ndu ria ramakia mundu waingira kiharo kia World Cup ri thiini ni ndu wa AC iria cikiritwo ri uraigua tora freeze ugitia umeja ni gutheruka ukarigo ndiko kwagire wikira nguo ici ni njaka ni kiharo thiini anyway ni metuko tukirumirira ngucanio icio cia second round iri guthakwo muthenya wa muthi wajira wi wa Brazil ni ndi Brazil na ndirakire Brazil na Senegal ndu wa gukorwo ndi mu Africa riu Senegal ni ragikire uguo riu gitigitwo na beti imwe ni timu ire tigarite ciakwa ri ni Brazil Portugal ni njerete muno Portugal na ni njerete ona Morocco na Morocco ni njega tondu ni wona no ya gitaru giki timu ndirakena cia Samania timu igoririe kiria group yao timu igiri iria ndirakena na ndieka kono ciume cia ringikena muno ri ni Ngeretha na Faranja na nje macabiki cio bekuhura muno na ni Ngeretha ndirenda inuke tondu ndirenda come home andu ngere makoretwo makirumira mubira maragia kiota guthie South America either Argentina kana Brazil no gwetera no ngiona Faranja ri Faranja inaguo niguo Faranja inako mwalimu mwisho augaga ni maraumenya no timu wengi ni mathikane haya ujo ni muswe gaithika muno haya salimia mama Karianjahe akiwa Njoro kurutagwo Piave na Esther Waigajo Gerard Waigajo Sami Waigajo Chris Mukururi na wamekunda Nairobi na Julia Wairimu Kibande waambie na wapenda sana oni muru wanyu kwa gwetu Waigajo Karianjahe asante sana Waigajo Karianjahe na tuonane leo mudogo tu Dr. Kamawala Net ni wega muno ndegore mwiga na thengio muno ya muisho ni ya mudogo tu mwalimu Jago ndire ena maundu meri wa mbere ni raikuruka kuria florine wa kuria Mobatha ni undu wa kigomano kia arutani na coka njira atiriri he mundu muratawe utigitwo ni family yake na ni ngore kumuhutiria message yake mwalimu Jago ni shabiki witu muno ndiramenya kore message ino yako yathie mundu gwitwo mwalimu Jago no ndamina ni gukorwo ngimika te mundu ajira we ni wa Argentina na Faranja ya in Africa turikiria ona he mundu itagwo Ashira wa Murage no kina gofu ajitaga Jurgen Klopp tondu wa Liverpool iwe mu Liverpool mwena ona Kevu director ni wa riu ndi moko-ini mega na Kevu ni njuno wanyongerera rugeja kwari horo wa Liverpool no akwire uikare hangi na gukia muno wacira no wa Argentina ajira ngugeithie muno na kuria kiria ri kuria thubiri ri ndoi ni kugwetete horo wa thubiri he mundu twathomaga nake kirathi kimwe etagwo Steven Mukundi ni andumira message na riu ri ni assistant chief wa Kaharate sub location
Good. Mwathoma nake. Wewe mutangathi nake ni assistant chief. Ngathikurio ni meru gwitikana ni yogi. Lariak Day Secondary. Good. Na he muthuri ungi wetagwo riri Cege Kahuni wake na Ngofu nake ni njira ngugeithie. Muteti muno ucio. Asante. Good morning. Geithia Ryan Wendo kana gakwa. So ni mutuzo Jackie Gorgeous geithia kana ugethire mamwanyu mwalimu ekuria wango. Turekerie hau ni getha riri Haruni. Thank you so much for coming. Asante sana. Thank you muno niguka. Nitugwita muthenya ungi no tugitirihe horo uyu. Mujite. Nogu. Gatoro. No agikorwo governor ni okire ri. Governor wa county ya Nyandarua ri. Nie ndio njage gukira. Na governor ucio ngi witu wa guku wa maigirira ri. Ndigwa airport na athie Sudan. Ndio Sudan iriku. Athie gwetha bro. Ni timu yake ya protocol atwira. Gaithika muno kama no enjoy rutha rwaku. Tugicokereria turathie kuria county ya Nyandarua iko mwikari wa Nyandarua umuthi twina governor wanyu Moses Mweshimiwa Kiarie badilisha niwe twina ke kuthini wa studio. Tuko tukira maundu megi uhoro wa county yo ya Nyandarua iko mwikari wa kou ndumira kiuria giothe ungienda nguririe governor wanyu na turacokereria nake na nderikite kinya kuthini wa studio. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Why